Nĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi mĩaraho ya ũmũthĩ na kũrĩa kumĩrire mũng'ethanĩro mũnene gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ cia MCAs. Amwe nĩ arĩa mauma na itanya rĩa gũtengemania ndereti ya kũhagũra Speaker Beatrice Elachi kwa rita rĩa kerĩ, na angĩ nĩ arĩa mararegana na rĩciria rĩu. Mũng'ethanĩro ũyũ ũgĩcũngĩrĩria gũtharara kwa mĩhang'o mbunge-inĩ ĩno na njĩra nene. Gĩcanjama gĩkĩ kĩyumĩririe ihinda inini thutha wa ikundi ici cierĩ kũheana mĩrũgamo mĩrũmu ĩgiĩ kũhagũrwo gwa Speaker, na kwaumĩra ngucanio rĩrĩa gĩkundi kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũtongoria wa aingĩ Abdi Guyo mekũheanaga ndũmĩrĩri yao. We are ready to pursue and ensure that Beatrice Elachi does not sit in the County Assembly of Nairobi as Speaker. Ndũgamano mbunge-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩyumĩria makĩria ĩgĩthiũrũrũkĩria kũhagũrwo gwa Speaker Elachi, na kũrĩa mwaka mũthiru MCAs maiguanĩire na mũgambo ũmwe na kũmũhagũra na gũcũngĩrĩria macira igoti-inĩ, na ciumia igĩrĩ hetũku Elachi nĩ acokirio gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa gwĩtĩkĩrio nĩ igoti. No rĩu ndũgamano nĩ ĩhandĩte werũ, rita rĩrĩ ĩkĩonekana kwĩrigicania na haro ya ungumania thĩinĩ wa bodi ya ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. They are pretending that the issue is about Elachi. It is not about Elachi. It is about the board. It is about the corruption that has been happening on the board, and they are fighting back because they know that what will be found out, including the clerk signing letters for people to leave the country in the pretense of being county executive members. MCA wa Gũthukio June Ndegwa akĩhithũria atĩ kweherio kwa Guyo bodi-inĩ ĩno nĩkuo kũrehete ũrugarĩ, amu rĩu Elachi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno, na akĩerĩkana atĩ nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na kũhithũria ũhotekeku wa ungumania thĩinĩ wa bodi ĩno, ũndũ ũrĩa Guyo na arũmĩrĩri ake mararegana naguo. And even when the auditors come to try and do an audit for this, they block him. You know, they block the Auditor General. They falsify documents. So when Elachi came and became the Speaker, automatically she becomes the chair of the board. And she wanted to just create systems, you know, that are straight. That is when the fight began. Ona gũtuĩka Speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi athiĩte na mbere na kwĩhanda, ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ĩronekana gũthagathagia mĩhang'o thĩinĩ wa bunge ya kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.